2014 na hĩndĩ ũrarwara ndari no wambĩte kũgĩa na symptoms cia ũndũ ũngĩecirie nĩ mũrimũ serious aca ni ndarĩire irio okũ twarugagĩrwo wĩra-inĩ kwĩ date 6 January 2014 ngĩambia gũkunyakunywo nĩ nda na ngĩinũka hwaĩ-inĩ kĩngunyaga rũcinĩ ngĩcoka wĩra ngĩtiga twasetwo mawĩra ngĩra boss yakwa nda yakwa nĩ rangunya na nĩ ngunyire makĩria ngĩguthũka ha St Francis ndathia ha St Francis rĩ date 7 rĩ makĩhe ndawa ngĩcoka ngĩinũka na ngĩcoka wĩra ngĩthiĩ na mbere ngĩnyuaga ndawa kwĩ date 8 rĩ ngĩambia kũigua effect mwena ũyũ ngaigua kamwĩthwa kidogo na tũcindano ũgĩthiĩ ũguo rĩu ngĩambia kũigua tũcindano mwĩrĩ wothe ngĩona nĩ gwathiĩ kwarehe thĩna biũ ndawa ici handũ ha cindeithie rĩ ta cirandehera thĩna ngĩcoka gũkũ St Francis date 14 magĩthiĩ makĩnjĩka test makĩhe ndawa nyingĩ ingĩ makĩnyongerera igũrũ wa ndawa icio hau nĩho maha ngĩcinyua ndacinyua rĩ cikĩhana rĩu nĩ ciandehera mwĩrĩ thĩna makĩria biũ tondũ gũgĩkinya date 14 rĩ ona kitanda ndierutire na rĩu tũcindano tũu tũkĩngia biũ na ngĩremwo nĩ nginya gũthiĩ rĩu date 14 boss yakwa magĩũka rũcinĩ tene ndamũhũrĩra makĩnjoya na ngari yake na brother yakwa makĩngũthũkia Kiambu ndagũthũkio Kiambu yathire emergency ngĩthiĩ ngĩthondekwo na ngĩrwo toxic ya ndawa icio ciarĩ igũrũ mũno na tene tondũ mbũrũgũtũ wataragĩrwo gekĩrwo karatathi rĩ ndawa icio ndagĩtarĩ anjĩrire no anga ciarĩ expired tondũ effect ĩyo nĩ ciareactire na mwĩrĩ mũno ndekwo detox kũrĩa Kiambu rĩ thutha ndainũka hwaĩ-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩambia kũmagarĩra gũkũ na mwĩthwa ũcio ũgĩthiĩ ũthirĩte tũcindano tũu tũgĩthiĩ tũthirathirĩte na ngothi ĩkĩgarũrũka yothe thutha wa thikũ ithatũ rĩ ngothi yomĩrĩire na ndaumire ngothi yothe mwĩrĩ handũ hothe nginya gũkũ rũhĩ ngothi ĩkĩũnũka yothe njikaikarĩte wiki ĩmwe rĩ ngĩambia kũigua kagunyĩrĩrio mwena ũyũ ndambĩtie kũigua tũcindano mũnyĩrĩrio ũcio ngĩthiĩ ngeciria rĩu nona wĩtĩkio tene kũringana na ũgĩkorwo mũndũ eciragia nĩ kĩũndũ ũkũigua gĩcoke gĩthire gĩthitũka ũguo gĩthiĩ ũguo gĩkinya thikũ ya gatatũ rĩ ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka serious tondũ rĩu mwena ũyũ wetwaraga wĩ wika gũkũ gũkeribariba ũguo Facebook-inĩ yakwa hena clips ciaho mũndũ angĩona twathiĩ ũguo rĩ rĩu NHIF yakwa yathomaga Mathari Hospital ĩno ĩ haha Mũthaiga ndathiĩ ndathondekwo kũu mĩaka ĩtatũ rĩu ndagĩtarĩ akĩona nĩ beyond kũmũkĩra akĩhe referral ya gũthiĩ Kenyatta ndathiĩ Kenyatta gwĩte 2016 rĩ ngĩthondekwo ngĩonaga ndagĩtarĩ ngĩthiaga kiriniki na gakandi haha ndathi kiriniki rĩ ndagĩtarĩ akĩona handũ ha thĩna ũyũ ũinduce rĩ no kũneneha ranene gwĩ 2017 rĩ mweri wa 10 rĩ rĩrĩa anjĩrire rĩu haha harĩa ũkinyĩte ũkuona ũgĩ wakwa nĩ wakinya mũico tondũ nĩwe ndagĩtarĩ mũnene kũu akĩhe referral ya India. Mwĩrori wa Kameme TV rĩu tũraria ũhoro wa mĩaka ĩrĩa mĩgwanja Peter akoretwo arwarĩte na tondũ wetongoria a Laikipia County nĩ mwĩroragĩra tabarĩra ĩno governor Nderitu wa Mũrĩithi na deputy governor mũnata wakwa mũno wa rũgũrũ na mũmbunge wa kũrĩa East tondũ nĩ mwĩroragĩra tabarĩra ĩno na kana mũndũ na namba ciao cia thimũ onake no amahũrĩre amere marore thĩna ũrĩa wĩna andũ arĩa mamaikagĩria kura kana andũ arĩa maumĩte kwao gĩcigo-inĩ kĩu tũgĩcokereria nĩtũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno tũmenye maũndũ ũrĩa mokĩte matindĩkĩte Peter mokĩte mamũtindĩkĩte mĩaka ĩyo mũgwanja rĩu nginya agakinya handũ ha kwĩremwo na nĩ tondũ tu wa kwaga mbeca ngũririkanio rĩngĩ tũgĩthiĩ kũrũgama hanini atĩ paybill number yake nĩ 587436 587436 kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini
kiu nikio tugutwarana nakio Peter bururi wa India. Ndukanyegenye mutafo turacokereria guku ni gwa Kameme TV. Na riu nitucokete na mururumo munene nigetha twanirire mawiko ma Jehova tuine uhoro wa thingu wake rekei tukunguire wega wake nigetha twanirire mawiko ma Jehova na twarie uhoro wa unene wa Ngai. DJ Mac D. Yitarangira nani PK kama uwa Karitei DJ Mac D Top Scratch Master ne o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 5 inya thaa 6 cia muthenya barara-ine ya gukunguia. Nilipatia ile 100,000 bonus kwa mtoto wangu, na mimi nampenda. Na sasa akiwa na shida lazima nami nimsukume. Kwa majina naitwa Charles Mole, nimetoka Kitui. Kwanza mimi nilikuwa naendesha gari, kwa nikaingia nikafuta. Sasa kufuta ndiko nyumbani. Mimi nalima, nimecheza kwa muda wa miaka 5 na kitu. Nataka kufanya kununua mahindi, maharagwe, niwe nasafirisha. Watu wa kwetu vile naweza kuwaambia ni wacheze loto. Wengi wamesema ati nimecheza na nimeacha kucheza. Kwa kweli mimi nimeendelea, lakini nimeona loto ni mzuri. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Karibu kwa Haulo. Ino ni thoko nene na huthu muno Kenya. Igira thoko ya Haulo uhonoke mbeca nginyagia 99% hari indo ta thimu, TV, nduthi, gari, laptop na ingĩ nyingĩ. Twĩkomwe wa ndeto ĩno njega. Auction ĩno ĩhingagwo mũthenya. Bid o rĩu nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu ingĩra paybill ĩkĩra 77892. Account ĩkĩra kĩndũ kĩrĩa ũrabidĩra ta phone, TV, laptop, bike. Urumanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. How low can you go? Bid, bid, bid. Urari wa Kameme TV, welcome back tafadhali yako nyihia wae. Kuri omuthi jerete mucie kwa mwanake ogwetwo Peter Muyaira wa Mwangi kuma kuri account ya Laikipia handu hetagwo Matanya. Ura umite kwawe na mwihoko ati oka Nairobi ni agathukuma na inukie kindu no akinya gicuka maundu makimukora ena ukuru wa miaka ta 24 riu miaka 7 akoretwo tindikanite na ndwari Nairobi agakorwo agikara na ariu nyina na andu akumunyitirira na ona kanitha ukamunyitirira na njira nene muno no ririkane atiriri paybill number yake ira turahuthira nigetha tumutware bururi wa India ni 587436 uguthie mpesa paybill number wikire 587436 account name andika ritwa riaku nigetha Ngai angikamurathima aigue wega no akaririkana akuhoera ritwa riu wekira hau acoke amount kira Ngai agukuhotithia na korwo ni uyu ndu tungiteithia Peter riu makiria mo tureka ona we no tuike uteithio witu muno ungitwandikira ndarora haha Peter tikuga ndageretie ni ageretie muno ino muthiete mathari ino ni mathari na thibitari ciothe uthiete tondu na kandi ici ciothe na ni tugucithoma ri gutiri kundu na kumwe wateithikire guku werirwo niki
Gũkũ ndathire, ĩno nĩ kandi ya physiotherapy, hena kangĩ kau karaihu ka kuona ndagĩtarĩ generally. Ndathire Gaka. Kangĩ keho karaihu. Gaka. Kau ũguo. Kau nĩko kangĩruta fairo ĩyo ĩngĩ tiga gũthiĩ thibitarĩ. Gaka nako nĩ ga physiotherapy. Ndeirwo thiĩ session kenda, na ndathire ciothe, makiona gũtirĩ ũndũ cirateithia. Thutha wa haha kũrĩkia session ici kenda rĩ, nĩho ndandĩkĩirwo marũa ma rifaro. Ĩno nĩ yaku. Ĩno nĩ ya Kenyatta. Rĩu ĩyo naguo nginya Kenyatta gũtirĩ ũteithio wateithĩkire. Kenyatta no aikarire ihinda inene. Kenyatta nĩ thiĩte ihinda inene, hau hena kandi. Ĩno nĩ ya Kenyatta. Ĩno nĩ ya KU ĩno njerũ. Nginya KU ĩno rifaro. Ona ĩno rifaro. Ĩno ya university. Ona nĩ ũthiĩte. Nĩ ngomete kũu. Ihinda rĩigana atĩa? Mweri ũmwe. Mweri ũmwe. Na ona kũndũ ateithĩkire. Ateithĩkire. Na rifaro ĩrĩa Kenyatta main na ũndũ ateithĩkire. Unake nĩ ndagĩtarĩ, consultant, neurologist wa University of Nairobi. Ũcio nĩ personal doctor ũrĩa private doctor ũrĩa thianya na kuona rĩu. Nĩ ũthiaga kuona. Rĩu ũcio nĩwe mũnene wa aciani ũyũ. Okay, kũu nĩ kũrĩa ũmũrĩhagai. Twakorirwo na challenge ya gũthiĩ mwena wa ũyũ ũngĩ wa kawaida, ũgakora mũrerwo mweterere ta mweri kana mĩeri ĩrĩ. Tũtiarĩ na option tondũ kesi yake nĩ yakoretwo. Ĩno nayo nĩ kũ New Upper Hill Clinics. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ wa neuro, etagwo Dr. Dege Still. Mahete clinic ya mĩeri ĩna, makaraihia. Gĩthiĩ kwa Ministry of Health. Ũthite rĩu nake kawe ndagĩtarĩ igana, ũyũ nake aretwo Vincent Wekesa. Nĩ neurosurgeon. Kwĩ hĩndĩ mecirĩtie kũngunũra mũtwe. Magĩcoka mathiĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mathiaga conference hamwe ma discuss mũrwaru agako improve rĩ, makiuga thĩna ndũrĩ mũtwe tondũ nĩ hũrĩtwo scan cia mũtwe ithatũ gũkũ Kenya. Na icio theru no mbeca o wathi no nginya makũrĩithia. Kũmuona kwaria nake tu. Rĩu andũ no rĩte 10,000, 5,000, 5,000, 5,000. Kwaria tu nake nĩ mbeca ndũngĩmwarĩria ũtambĩte kũrĩha. Na thutha wa kũmũrĩha ũguo wothe gũtirĩ ũteithio wonire. Gũtirĩ ũteithio ndonire. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩyo mĩtangĩko ĩrĩa Mũgĩkũyũ kana mũndũ witũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa agũmĩrwo nĩ ndwari. Na ũhoyage Ngai mũno akwehagĩria ndwari. Ĩno nĩ ya Kiambu District Hospital. Rĩu ĩno gũkũ nĩkuo ndathire direct rĩu ndehĩrwo rĩ, gũkũ nĩrĩo ndaguthũkirio Kiambu. Na marũa ma Kiambu me haha ma kuonania ũrĩa ndagĩtarĩ augire. Ĩno nĩ ya St. Francis. Gũkũ akomire ihinda rĩigana atĩa? Gũkũ nĩkuo ndathire rĩa mbere 2014 date 7 andĩ na ripoti yao. Uhai Neema na kwagĩte ki? Uhai Neema ndwarĩtwo maita makĩria ma 5. Emergency case. Nemetwo tondũ rĩmwe nĩ nyitĩkagwo ngaremwo nginya nĩ kũhuhia. Nĩ ambulance ĩrĩa tũnyitaga na ĩno no ĩrandĩka German Center appointment card. German Center rĩ, kũu nakuo kwĩ my cousin ũrutaga wĩra kũu, arĩtie na ndagĩtarĩ wa kũu, no neurologist bado. Ndathiaga kũmuona, nake akĩnjĩra we nĩakĩrwo hau cira ũcio nĩ ũramũkĩra, kaba thiĩ na mbere na ndagĩtarĩ ũyũ gũkũ ndaheirwo ribaro. Gũkũ waheirwo ribaro. Ũyũ nake nĩ ndagĩtarĩ wa Mama Lucy Kibaki Hospital. Ũthiĩte nginya Mama Lucy Kibaki? Thiĩte nginya Mama Lucy, hingakanĩte nginya ngaremwo nĩ kũhuhia, na mwena ũyũ ũgatuĩka nerves ikaga gũ-coordinate ona hanini. Yaani thithe thibitarĩ makĩria ma 50. Ũyũ nake nĩ wa ear, throat, ear, nose and throat, head and neck specialist. Onake etagwo Dr. Musami. Gĩtũmi kĩa ũmuone nĩ kĩ ũyũ wa? Gĩtũmi kĩa ndĩmuone rĩ, nĩ gũkũ kũhingĩka na thauti ĩgathiĩ kora, na gũkũ kahingĩka kaga ngaremwo nginya nĩ kũhuhia na kwaria thauti ĩgathiĩ kora kabisa. Alafu tonsils nĩ ciathire igĩkinya handũ nĩ ũndũ wa effect ya nerves rĩ, ikĩimba na ikĩrega kũimbũka rĩngĩ. Rĩu ikĩbidi wĩkwo tonsillectomy. Ĩyo nĩ operation? Nĩ operation. Ĩyo wekĩirwo kũ? Yo ndekĩirwo gũkũ, no ndarĩ
ndikirwo treatment yo yothe India mbia ikinyiha na kanitha nĩ marũgamire nani piũ Uthiaga kanitha wa Idi wa Idi gũkũ niĩ hunjagia ya IPCA ya Mweki ya maji ya Kianda maji mazuri ya Mweki na nĩ marũgamĩte nani mũno rĩu kesi ĩgĩkinya handũ ĩkĩoneka rĩu twekire ndaikarire India mĩeri 3 na tonsils ici nĩ irarehe thĩna alafu nĩ ngire nĩ ũndũ wa kũnyua ndawa ici mũno rĩ ndathiĩte kũnyitwo nĩ leukemia mwĩrĩ ũkaga kinga thakame ĩkarengera thĩna nĩ ũndũ wa ndawa ici rĩu ngĩamba gũthondekwo rĩu mbia iria ciathiaga ningĩ thondekwo mwena wa neuro rĩ ikĩamba kũhũthĩka na ikĩhũthĩka makĩria nyingĩ o arĩa ciendekanaga igĩtuĩka mbia ciathira rĩ na andũ aya nĩ marũgamire nani biũ rĩ NHF kiuga ndacoka gũkũ nĩ makũndĩhĩra thieta gũkũ no ũndũ thieta ĩngĩkĩrwo gũkũ ndĩngĩkĩrwo na matingĩrĩha na nja rĩu nĩho ndacokire gĩkĩrwo gũkũ na rĩu nĩho ndenda tũke na ngwĩciria nĩ tũkwarĩria hau twarĩkia maũndũ maya no ndĩrona thibitarĩ ingĩ gũkũ ũthiĩte Medihill nakuo ndathire o kuona specialist kũu tondũ mũgongo nĩ ũtũrire piũ na guoko nĩ kũndeheire thĩna na Kenyatta ndĩrathiĩ ngaheo clinic nginya ĩrathiĩ mĩeri ĩna ũngĩrora gakandi gaka na thutha gake haha igũrũ clinic magũthaga mĩeri ĩna na ndĩna ruo rũtarathira gũtirĩ ũndũ ndĩrehota arĩ o kũu India rĩ ahũrwo nĩgetha arorwo ngaĩ nĩkĩ irarehe thĩna rĩ nĩonekire ena cindano igego-inĩ harĩ handũ athiĩte gwĩkwo root canal kũrĩa ĩtagwo Celestial Dental gũgĩtuĩka nĩ atigirwo na kĩrung'o gĩa cindano kĩnjũ-inĩ ũgĩthecwo cindano nĩ ndagĩtarĩ magĩka root canal rĩ he cindano mahũthagĩra cia kũraga nerves rĩu ndagĩtarĩ ũcio agĩthiĩ procedure ĩyo rĩ akĩunĩkĩria cindano mwena ũyũ na ndanjĩrire rĩu ũkarigara infection nĩkĩ hahere igũrũ mũno rĩu ndagĩtarĩ akĩ-insist hũrwo mbica ya dental yoneke thĩna nĩkĩ yahũrwo yonekire kwĩna foreign body material gacindano kau kaunĩkĩire hake thĩinĩ wa njũ na ndagĩtarĩ ũcio nĩamenyire tondũ haha gũkũ ataunĩkĩirie gacindano rĩ nĩ ihũririe wega no gũkũ aunĩkĩirie cindano rĩ mwena ũyũ ndaihũririe wega na igego rĩrĩ ndacokire kuo thabarĩ igĩrĩ tondũ ndaiguaga ruo makĩrĩihũria maita tiribũ igĩrĩ na matinjĩre kĩrĩa kĩrathiĩ nakĩ na mbere rĩu yacokire kũmenyeka ihinda rĩa mũico ndĩ India ndahũrwo mbica akĩoneka hena foreign body material maunĩkĩirie gacindano wĩtagwo bũrũri wa Kenya macio nĩmo maũndũ marĩa Peter mamwe ma marĩa agereire ndwari-inĩ yake mwĩrori wa Kameme TV ti hahũthũ kũgerera maũndũ ta macio na Peter arĩ na mwĩhoko mũnene wa gũkahona na gũthiĩ bũrũri wa India acoke mũgima ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa gwĩkĩra mũndũ kĩeha paybill number ya medical fund ya Peter Mweira nĩ 587436 587436 account wandĩke rĩtwa rĩaku ũcoke kĩrĩa wĩna kĩo rekei tũnyitĩrĩre Peter mĩaka 30 tũtingĩtĩkĩra gwĩte mwĩhoko tene ũguo nĩ tũgũcokeria tũthiĩ na mbere na kũmenya athiĩ bũrũri wa India nĩ maũndũ marĩkũ acemanirie namo nĩgetha acokithio Kenya andũ acio makĩaga kũmũrigita gũkũ nĩ gwa Kameme TV mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Shida ya Kenya si katiba. Tunaweza kurekebisha katiba vile tunataka kufanya. Mũnyinyi wa President William Ruto gũthiĩ na mbere na kambeini cia hasra akĩonekana kũregana na mũbango wa kũgarũra gatiba.
Uteti wa ithurano nini cia wadi kaunti-inĩ ya Naikuru gũthiĩ na mbere na gũcaca. Ũmũthĩ ateti kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee makĩamba hema mwena ũcio. Mũndũrũme ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita thutha wa ngucanio cia kĩmũciria makoretwo nacio na mũtumia wake. Kuma rĩera-inĩ thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie, no nĩ kũgĩte na mogarũrũku, ihumo cia maĩ igakundera, ũrugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead. Hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri woikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre, tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati, na mabati ni Penta. Mazee, nika kile kitu waga expect time ya mwaka. Kuna deal. Get a GoTV decoder na 1-month subscription ya GoTV Plus at just 1,299 shillings. Mtajibamba na your favorite local stars, mechi za Serie A na La Liga, international movies na show kibao za kukipotoi busy 24/7. Hauwezi afford kuhata hii offer. Terms and conditions apply. Download my GoTV app or dial *423# to buy. GoTV, love it. Karibu sana ndani ya Tatua Bonanza Live, na kila wakati unapocheza Tatua Tatu unapata nafasi ya kujiunga na sisi ndani ya Tatua Bonanza Live. Hapa mambo ni mawili, una spin wheel uende nyumbani na hela, ama unachagua namba na unaenda nyumbani na bidhaa kadha wa kadha, ikiwemo fridge, TV, kuka, pikipiki. Sasa hivi niko na mshindi ambaye ameenda nyumbani na shilingi 100,000 ndani ya Tatua Bonanza Live. Sasa hapa nani alicheza? Nani, wewe ama wewe? Mimi ndio nilicheza. Na wewe unakujaje hapa? Ni Jumeni bwana yake. Teresa, mbona uliamua kuspin the wheel mama? Nilikuwa nimepangia mpango za job, sikuwa na job. Sasa nikaamua nianguke na hela. Umecheza Tatua Tatu kwa muda gani? Toka 2018. Na labda umewahi shinda tangu ucheze Tatua Tatu? Sijaishinda, ndio mara yangu ya kwanza. Labda hii pesa tutafanyia nini? Hii pesa tunafungulia kazi. Wewe cheza Tatua Tatu, juni rahisi kama vile 1 2 3. Mwiroreri ni ndakugeithia, njitagwo Wakabura Joseph. Nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ, onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku. Oya thimũ ũhihinye *811*502#. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502#.
rwimbo ruu nirukuingira thimu-ini yaku thengio urathimwo ni Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo Wandaya weru nigite mwene ni undu wa tha cia mumiuki. Welcome back mwiroreri wa Kameme TV, no turathi na mbere na kunyihia hwai hamwe na mundu gwitwo Peter Mwaira wa Mwangi wa kuma kuria Laikipia East itura ritagwo Matanya na okete ona Matanya macio Nairobi nigetha onekana Ngai ni ekumurikana na aria akainukia kindu kurioka Nairobi maica make mothe maguka Nairobi atuire ari murwaru. Peter ni ukugite uhoro wa cindano ino yaunĩkĩirio nĩ ndagĩtarĩ wa magego mwĩrĩ nĩ yaumire cindano yo ndĩrĩ yauma mĩaka igana mĩaka 6 rĩu tondũ rĩu yoneka India rĩ last year 2017 rĩ maugire operation ĩrĩa ĩrerĩka nĩgetha cindano ĩyo ĩrutwo rĩ nĩ critical no nyambire njoke gũkũ Kenya maadimiti metĩkĩre nĩo mekire ũguo nigetha arĩa mathima mahote gwĩka operation ĩyo tondũ nĩ gũthiĩ process no nginya igego rĩrĩ rĩrutwo na ma operate njũĩ ĩno tondũ cindano ĩ deep njũĩ thĩinĩ rĩu ĩrutwo atĩa makũruta njũĩ ĩno mwena rũthĩa marute cindano macoke macokanie na no nginya uthi na marwa marability ya ndagĩtarĩ ucio wa Kenya na ndagĩtarĩ ucio wa Kenya ri wanageria kumukinyira nigetha akĩadmit niwe wekire mahĩtia macio ma gũkunĩkĩria cindano agĩkũmunya igego nĩ ndathire kũu na ngĩmera na ngĩmonia mbica ya India makĩrega ngĩmera makĩhũre mbica hau we mona ĩhore makĩnjĩre tũgwĩka atĩ ĩrutwo ĩtige kũgia ĩtige kũndehera infection magĩthiĩ makĩdismiss ndakorire mũndũrũme warĩ road haya ndathi ndona road rĩ niho ndacemanie na mũndũ tũgĩcia idea akĩnjĩra no thiĩ gwa thirikari na nginyĩre kĩhoto thirikari nigetha ĩbuate nginya thibitarĩ ĩyo na kĩci ĩno ya St Francis na maya nĩmo marũa makwa thirikari macio merĩ ngandĩka nĩ kĩndĩ thĩna wĩkũ na details ciakwa ciothe magĩcoka makĩnjĩra oho rĩ ndĩnyandĩke marũa igego wamunyagĩrwo kũ ikuĩte ĩno ya Kasarani opposite Heri dentist metagwo Celestial Dental Clinic kũu nĩkuo ndamunyĩirwo kũu nĩ kwamunyĩirwo acio nĩo maunĩkĩirie cindano ĩno na nĩ njokete kwao maita merĩ makarora igego rĩrĩ magĩnjĩra nĩ nerves cianga ciatigarĩte ciĩna thĩna handũ ha manjĩra nĩ igego ũrĩa mekire nĩ cindano thĩinĩ nĩkĩo ũguo cindano ndionekeire gũkũ yonekeire India gũkũ mathire makĩrutania igego makĩrĩihũria rĩngĩ no hĩndĩ ĩyo ndiathiĩte India o makĩnjĩra nĩ nerves imwe no matararĩ cironeka citaroragĩte rĩu ndathiĩ India rita rĩa gatatũ rĩ 2019 ndoneka infection nĩ nyingĩ haho rĩ na ndaheo ndawa ngaitire ibũka rĩ ndagĩtarĩ nĩ endire kũmenya ka thĩinĩ wa magego makwa rĩ kwĩna infection ĩrama gũkũ thĩinĩ wa njũ ndahũrwo mbica rĩ nĩho yandĩkĩire hena foreign body ya cindano ĩyo na ĩ haha thĩinĩ wa njũ nginya ũmũthĩ tondũ rĩu na rĩu nĩ gũthĩnagia cindano ĩyo kwĩheho rĩ nĩ njiguaga ruo alafu ndĩna infection ĩyo ngũkwĩrĩte ya tonsils gũkũ nĩ ciarutirwo na infection ĩyo bado nĩ ĩracokete he marũa maya ũguo nĩ magũkuonia ndarĩ thibitarĩ mweri 22 February Diamond Padre Laboratory ndathi ndahũrwo mbica ĩno ya gĩthũri na ngingo ĩroneka ndĩ sawa ndĩrathimĩrwo thakame ĩroneka nĩ yacokire sawa infection ĩratirigwo nĩ nerves alafu foreign body ĩno rĩ na ĩratuĩka noyo ĩkorwo ĩkĩrehe effect ũguo cindano ĩyo bado no ĩkũrehagĩra mathĩna ĩ mwena ũyũ na haha ũguo rĩ nĩho kĩronda kĩracoka haha kĩanda
uguo cindano no nĩ ĩrarehe mathĩna macio mothe rĩu wathitanga-rĩ kĩhoto gĩaku nĩ waheirwo nderirwo atĩ mĩaka 6 nĩ yathira maya nĩ marũa nderirwo yandĩke ndarĩrie wega atacina mamwe macio ngũkũnengerete rĩu wathitangire gwa Kenya Medical Practitioners nĩo maheire and Dentist Union fomu ĩyo ya mbere ngũkũnete nĩyo maheire neno ĩra ũguo neno ndarĩrie wega ũrĩa gwathire one by one ndamandĩkĩire na ngĩmahe nginya hard copy na ngĩtũma email ndĩ na email ya the same o ndathiĩ magĩikara mangĩkanjokeria response ngĩhũra thimũ makĩnjĩra thiĩ ndathiĩ kũu manjĩrire cira nĩ ũninĩte mĩaka 6 ũguo gũtirĩ ũndũ mangĩhota kũndeithia na gũkũ St Francis rĩ nĩ ndacokete kuna ngĩmatarĩria makĩhe report ĩno date ĩno 29 July tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga India rĩ nĩ endaga kũmenya ndawa icio ndaheirwo cikĩruta ngothi rĩ nĩ ndawa mũthemba ũrĩkũ na nĩgetha mamenye nĩ effect ĩrĩkũ ĩyo yokire ndoka gũkũ ũguo ndamatarĩria rĩ o makĩnjĩra atĩrĩrĩ no nyandĩke claim ndĩmere ũrĩa ndĩrenda ndamarĩria rĩ o gũtirĩ ũndũ marĩ ma respond nginya mũthenya ũyũ kĩoya hatua na niĩ thaa ici ũrĩa tũhũthĩrĩte mbeca rĩ niĩ ndingĩahotire kwĩyandĩkĩra nginya wakiri ona ũmũthĩ ũyũ rĩu ndathiĩ gwĩ thirikari nao ndiaheire kĩhoto manjĩire 6 years nĩ yathira na ndamerĩire before 6 years ndacokete thibitarĩ tondũ ndiarĩ na ũgĩ na gũtirĩ ũndũ marĩa aitĩte Akenya tĩ mũndũ angĩona thĩna wa thibitarĩ no ũthiĩ ũtware thĩna ũcio kũrĩa mabuate thibitarĩ ũguo cindano ĩyo nĩ part ya we ũreme kũrigitĩka ona ũgiginyanĩte no gakinya India tondũ arĩa a India maugire atĩrĩrĩ mangĩmĩruta kũgĩe na complication rĩ magũtuĩka liable no nginya aya mambĩte magekaruta kanaro rĩ mambe matake that liability rĩu arĩa nĩ magetĩkĩra kũmĩruta na hĩndĩ ĩno wathiĩ India rĩ mũrimũ ũyũ wa myoclonic dystonia rĩ ta tũtarĩria atĩrĩrĩ wamenyekeire gũkũ kana wamenyekeire India ndaheo ribara ya India ũguo maũndũ maya mothe weka Kenya gũtirĩ ũndũ wa gũteithĩria gũtirĩ ũndũ wandeithagia yes no ndathiĩ India 27 thiĩte India maita matatũ 2017 nĩyo ndathire ndagĩtarĩ akĩdiagnose akĩona nĩ thĩna wa nerves nĩ nerves ciatuĩkire affected ikagĩa na miscommunication ikaga kwaranĩria wega mwena ũyũ signal yatũmwo kuma brain-inĩ rĩ nerves imwe no igatake opposite na itira coordinate mwĩrĩ wothe rĩu kuma haha ũguo nĩkĩo wathiaga guoko gũkũ gwĩ sawa no gũkũ nĩ kũraci gũkũ nĩ kũretwara gũkeikia gwĩ wike gũkeribariba rĩu ndagĩtarĩ akĩhe ndawa na ngĩcoka gũkũ na ngĩambia kwĩrutarutĩra wĩra ningĩ thĩna ũcio ũkĩori oka rĩngĩ no ndacoka gũkũ nĩ rĩerirwo thiage dosage titration na ngĩthiĩ na mbere clinic Kenyatta ndio wĩra-inĩ rĩ ngĩnyitũkio nĩ ruo tondũ ndũire na ruo mũgongo na rũtithiraga hĩndĩ ĩno wacoka rĩ no wacoka wĩra harĩa warutaga ndiacokire kũu ndokire ngĩingĩra kambuni ĩtagwo Mafuko Industries ĩkoragwo Meru arutaga betũrũ gũkũ na turera kamĩtwara Meru ngĩthiĩ mwĩrĩ ũkĩrehere thĩna rĩngĩ ngĩrũgama wĩra ndarũgama wĩra ngĩthondekwo Kenyatta gũkĩrema ngĩwateithĩrĩrio nĩ kanitha ĩno ya Maji Mazuri na kĩrĩa ndarĩ nakĩo na bamĩrĩ itũ tũkĩendia indo imwe ngĩwacoka India rĩa kerĩ ngĩthondekwo na ngĩũka wega mũrori wa Kameme TV nĩ rũgendo rũnene mũno Peter agereire nĩgetha angĩgakinya hau arĩ nĩ wakĩigua nĩ mendete indo ciao ta bamĩrĩ ariũ a nyina rĩu ona toyo nĩ matigire ũrĩa mekaga nĩgetha marore mũrũ wa nyina tondũ nĩ anyitũkagio nĩkĩo na ena kandi nyingĩ cia thibitarĩ iria twaragwo cia emergency ithuĩ nĩ tũrĩ na ũhoti wa kũmũcokia kuo na milioni 6 itigana Peter milioni 6 we ũratwĩrorera ũngĩtuĩka party
nĩ mbeca nini mũno harĩ ithuĩ nĩgetha mĩaka 30 ya Peter ona korwo kwambĩrĩria mũtũrĩre hau rĩu athiĩ na mbere na ũtũũro wake o ta mũndũ wa kawaida. Nĩ tũrĩ na M-Pesa paybill number ĩrahũthĩka medical fund-inĩ ya Peter nĩ 587436 587436. Account andĩka rĩtwa rĩaku nĩgetha Peter agĩkahona nĩ akaririkana gũkũhoera ũcoke kĩrĩa Ngai egũgũteithia kĩu nĩkĩo wĩnakĩo na nĩkĩo Peter abataire tondũ ndarĩ. Tũgĩũka nĩ tũkũrĩkĩrĩria tũmenye kũrĩa India rĩ athĩnĩka atĩa acoka atĩa na rĩu survivaga atĩa, ndawa ici ciumaga kũ na maũndũ marĩa mangĩ. Mũrori wa Kameme TV nĩ rũgano rũnene no tabarĩra ĩno itũ tondũ wa mwĩrekeri witũ wa mathaa nĩ tũgũka tũrĩkĩrĩirie no makĩria rekei tũteithie Peter. Ngai nĩ agatũririkana mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũndũ twekire hĩndĩ ya Peter agĩcokia na magũrũ make. In fact rĩu gĩtĩ kĩu aikarĩire ndabatiĩ gũikarĩra abatiĩ gũikara gĩtĩ kĩ harĩa ona hau no kwĩyũmĩria eyũmĩrĩirie nĩgetha tũrĩkie tabarĩra ĩno tuone ũrĩa Ngai egũtũteithia. Angĩkorwo wĩ hau na no wonere Peter ũteithio makĩria. Peter arabatarwo milioni 6 maica make macoke kawaida athiĩ bũrũri wa India ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ anathiĩ kuo mbeca igĩthira agĩcokithio bũrũri ũyũ witũ. Na mathĩna maingĩ marĩa akiuga enamo maumanĩte na marĩa akuire gũkũ kũrĩ mandagĩtarĩ maitũ o nĩ ũndũ tu wa negligence na wendi wa mbeca makĩmũtura ta kĩndũ gĩtarĩ bata. Paybill number ĩrĩa Peter arahũthĩra nĩ 587436 587436. Account wĩkĩre rĩtwa rĩaku ũcoke ũmũhe kĩrĩa ngoro yaku yerirĩria nĩ ũndũ wa rũgano rũu o rũrĩa rwakũhutia. Na Peter nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ wathire bũrũri wa India. Wakinya kũu mamenya wĩna myoclonic dystonia. Maũndũ marĩa wekirwo kũu nĩ marĩkũ nĩgetha ũhote kũrigitwo mũrimũ ũcio? Ndekirwo invasive surgery ya gũkũrĩte mũgongo handũ nerve ciakomanĩire. Gĩcoka rĩu ndacoka kũrĩa gatatũ rĩ last year rĩ ndambĩte gathondekwo gũkũ Ngai karega kũimbũka ngĩthiĩ kũu gathondekwo oro rĩmwe. Ndathiĩ kũrĩa ndathondekwo test nĩgetha mathiĩ na mbere na ũrigitani rĩ magĩkora thakame nĩ ĩra develop problem. No problem ĩno yokire ya leukemia nĩ ũndũ wa nginya ndawa ici nyuaga thakame ĩkarehe thĩna rĩ ĩkĩthirĩrwo nginya nĩ mbia itarĩkĩtie ũrigiti. Ndathire kũu ngĩikara mĩeri 3 ngĩcoka gũkũ February last year ndoka ngĩkĩrwo tonsillectomy gũkũ Alliance. Ndambire gũthiĩ Kenyatta ngĩtuĩka kĩrĩa nĩ njihũru ndingĩonerwo kanya na ndirahota kũhuhia. Ngĩona rĩu kũrĩa kuonekire kwĩna ICU no Alliance. Ngĩthiĩ kũu na NHF kĩndũgamĩra Sambil na mũthuri ũrĩa ĩharĩtagwo Mũnyi na ngurubu yake makĩnjangĩra the rest bill hamwe na family itũ. Ngĩkwo tonsillectomy ĩgĩcoka ngĩikara thutha wa wiki ĩmwe rĩ gũkĩgĩa na thĩna. Ũtukũ ngomete rĩ ngĩcokwo nĩ thakame. Thakame ĩkĩbleed ĩkĩihũra mũmero ũyũ gĩcoke gĩũke kiuma gĩcuha hata kĩnyama. Rĩu ona ndokĩrire rĩu harĩa ndaremeirwo kũhuhia rĩ naho ndahaire rĩmwe ngĩũkĩra ngĩigua ndĩ mũndũ mũite kũinama ũngĩona thakame ĩgĩitĩka na rũrĩmĩ gũkũ. Gĩcoke kwarĩ thaa 9 cia ũtukũ ndũke request Uber ngĩthiĩ KU kandi yo ĩ hau na ndarĩ na appointment ya kũu tondũ kwĩna ndagĩtarĩ wa oncology. Ndathiĩ kũu matiarĩ ndagĩtarĩ akĩaga gũka kĩoyo nĩ ambulance yaku ikĩndengeria tondũ kĩcia harĩ emergency. Ndablindaga mũno na clot karemwo nĩ kũhuhia. Ngĩcokio Kenyatta emergency theatre ngĩcokerwo operation ĩyo rĩngĩ. Kuma hau rĩ ngĩikaikara ningĩ mwena ũyũ ũguo rĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa nerves na macindano marĩa ndahũrĩtwo gũkũ rĩ thakame nĩ yakũrotire gũkũ ningĩ ngawakoma KU mweri mũgima ningĩ.
ngiuma KU ndarĩ njoke India mweri wa kana last year nĩ ũndũ wa corona wagi wa mbia rĩ kao gũkũ ndiahotire gũcoka. Ũguo India ũngĩthiĩ ũnine mbia matingĩkũrigita mũkaragĩrĩria badala. Imagine atĩrĩrĩ tondũ ndarigitĩtwo na bill igathiĩ igũrũ wa deposit yakwa na 200,000 na kanitha rĩ wa Maji Mazu nĩ ũrũgamĩte nani mũno mekira harambĩ makĩona 200,000 maikomi ngĩtũmĩrwo rĩu makĩnjĩra atĩ no nginya nyambe njigĩre deposit tondũ icio nĩ ciaikarire cianine wiki ng'ima ingĩkarĩha rĩu ngĩkĩona no gũkĩaga ũndũ ũngĩ ngĩtuĩka no njokire na gũkũ ndacoka na gũkũ nĩkuo ndekire operation iciri gĩcoka thutha wa wiki ĩmwe rĩ operation niĩ gũkĩrehe thĩna ningĩ ngĩthiĩ KU ndathiĩ KU makĩaga surgeon wa ENT ngĩteng'erio Kenyatta ngĩthiĩ ngĩtwarwo emergency theatre kuma hau ũguo rĩu ningĩ ndarĩ njoke India review mweri wa kana last year mbia ikĩaga tikaikarĩte ũguo rĩ ndarigitwo India ndahotire gũthiĩ kũgĩa na strength kinya ya gũthiĩ gwakinya mweri wa kanana rĩ ngĩgĩa na karoruga haha thiĩte ũguo ũrĩa augaga reke ndũgũta haha ngĩtũgũta ũguo ngĩgĩa karoruha kau gakĩgĩa tũmaĩ gagĩthiĩ kaimbĩte guoko guothe gũkĩgĩa thĩna nĩ ũndũ wa thĩna wa nerves mwĩrĩ wothe ũkĩwarehe thĩna ngĩremwo mwĩrĩ ũkĩambia kũjaki mwena ũyũ na kĩrĩa ngĩremwo nĩ kũhuhia ngĩtwarwo Neema ngĩthiĩ ngĩkwo first aid ngĩhota kwĩhuhĩria ngĩcoka mũthenya ũyũ ũngĩ go take breakfast ũguo rĩ ningĩ ngĩwaremwo nĩ kũhuhia ngĩthiĩ twarwo Neema ĩno ĩ Thika Road makĩnjĩka first aid ĩkĩrema makĩona kĩci nĩ ĩratuĩka worse ngĩthiĩ makĩnjĩkĩra oxygen makĩndwara Kenyatta ngĩthiĩ ngĩnina wiki ng'ima nda oxygen makĩgeria misi ciothe gũkĩrema makĩnjĩra thĩna ũyũ wa nerves andũ arĩa mangĩhota kũũhandle rĩu no India tũkĩaria na ndagĩtarĩ through Skype twaria nake rĩ kĩnjĩra rĩu harĩa thĩna ũkinyĩte rĩ tondũ ndawa nĩ irathiĩ karuta wĩra igacoka ikarega rĩ rĩu no njikirwo surgery nĩyo yarĩ the last option surgery ĩyo ĩtagwo DBS deep brain stimulation magwĩka surgery macokere meke pacemaker mame implant thĩinĩ ya control nerves mwena ũyũ twarĩa mũndũ ekĩragwo pacemaker yako gũkũ njĩra wanathegethwo nginya gũkũ ndathegethetwo na gũkũ thutha rĩ ndekagwo test ĩtagwo biopsy nĩ ũngĩoneka cancer nĩ ĩragwetha rĩ ĩkagwo biopsy woneke wĩ stage K rĩu nĩyo ndekirwo ngĩthegethwo na haha ihĩndĩ mathegethaga na kĩ mathegethaga na drill na nĩ process painful biũ tondũ kũnjagwo biũ magũrũ magakũnjwo magacoka ũgakomerio handũ ũkahinyĩrĩrio rũthingo-inĩ ũgathegethwo ũguo na drill na guoko na matirĩ ya thitima ũgacoka ũkagucio na syringe tombo ũyũ ũkoragwo ihĩndĩ-inĩ ĩtagwo bone marrow rĩu nĩ ĩthimagwo ĩkonania wĩna cancer ikinyĩte stage K diagnosis yaku gũthiĩ atĩa ũgatuĩka prepared for good luck yathiaga gũtuĩka stage 1 rĩu ndarigitirwo kwa mĩeri 3 those 3 months mbia iria ingĩahotire ingĩarigitirwo nacio thĩna wa nerves cigĩthira harĩa ũguo rĩu wacoka gũkũ nĩ ũndũ wa covid na maũndũ ma kwaga mbeca na ũmanajaga atĩa ndawa ici rĩ ũrutaga kũ ndawa ici rĩ andũ a kanitha nĩ marũgamĩte nani mũno no wĩtagia rĩu nja no njĩtagia nja rĩu nĩ njĩtia icokera DHL FedEx kana andũ arĩa twanacemania kũu nĩ tũrĩ WhatsApp group ũkamũtũmĩra mbia ũkagũkĩra nacio waciatũmwo na courier ũkaheo clearing agent rĩu ũgũthiĩ kũu clearing agent
nigetha wa indo ciaku nayo mũrĩhe mbia ciake. Wow, mwĩrori wa Kameme TV. Rĩu nĩ rũgano rwa kĩeha na rwa ruo mũno rwa Peter. Peter andũ aya ũrona haha makwĩroreire. Nĩ tũtwarĩte andũ aingĩ mũno India, ona tũrĩ na andũ me kũu mararikava na Ngai nĩ amateithĩtie na magacoka. Andũ aya nĩ mateithagia mũndũ. Ndĩ ndĩrore kamera ĩrĩa nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ bũrũri wa nanja ũtangĩhota gũtũmĩra paybill. Ũmere nĩ wega nĩ gũkũnyitĩrĩra tondũ already nĩ njũĩ nĩ manjĩtie gũkũnyitĩrĩra. No ma request makũnyitĩrĩre tu. Ndĩ ndĩrore kamera no mahe namba yaku rĩu ya thimũ ya guoko nigetha mũndũ wĩ bũrũri wa nanja no agũkinyĩre na raini yaku. Mwĩroreri wa Oranyona hamari twajitagwo Peter Mwaira wa Mwangi. Thaa ici harĩa nginyĩte njĩrĩtwo the final treatment ingĩheo nĩ surgery ĩrĩa ĩrenda 6 million na ndĩrahoya mũndeithĩrĩrie o mũndũ ũrĩa angĩhotithio nĩ Ngai tondũ nĩ kĩndũ urgent nigetha nginya na ruo rũthire mwĩrĩ na hote gũcokera mũtũrĩre wakwa wa kawaida na ndigage gũtũra na ndawa mũhuko o hĩndĩ. No ũndũmĩre ũteithio waku kũhetũkĩra paybill number 587436 account wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Nayo namba yakwa ya thimũ no ũnginyĩre no ũndũmĩre ũteithio he M-Pesa mũndũ wĩ nja wa bũrũri. Namba yakwa nĩ 0700514693. O kĩrĩa o mũndũ akũhotithio nĩ Ngai nigetha milioni icio 6 cionekane nigetha hote kũheo ũrigiti na mũtũrĩre wakwa wa kawaida ũcokerere na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Na kwĩragwo mũndũ ũrĩa ũnokundagia tũmaĩ nawe nĩ ũgakundio rĩrĩa ũgakorwo na ũndũ ũrabatara ona ũkorwo ti mũrimũ Ngai ũkamũririkania mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ irũgama rĩrĩa ũkũrũgama naniĩ na Ngai nĩ agakũhatũra. Mwĩrori wa Kameme TV niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ ihoya rĩa Peter kana rĩa andũ ao arĩa mageretie kũrũgama nake nigetha mũtũrĩre wake ũcoke ta kawaida. Paybill number yake nĩ akũhe wega nĩ 587436. Account kĩra rĩtwa rĩaku coke Peter ũmũnyitĩrĩre o twagu akwĩhoya. Ke tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ tũgacemania haha nawe mũthenya wa rũciũ thaa 2 cia handa twĩna papasi mũbenje tũgĩkwegeka thĩinĩ wa Kengei Live. Tũgakwendera ũtukũ mwega na ũgĩe na wĩroreri mwega wa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa mũgĩkũyũ ũgacangarara. Narĩo imereta itĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe. Ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuĩ. Mũtũrĩre waku na kĩyo gĩaku tũkaiyũkia tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Rĩarĩkia gũcoka ngo-inĩ twetereire ciĩkĩrwo marigũ tũkarũrũngana boo-inĩ tũkarunga cia mohoro ma ng'ongo na ng'ongo na tabarĩra iria itwĩgiĩ. O ta thĩ na ikinya tũtiumanagwo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ wĩriragĩria kana kũnyotera thenema mwaki mwaki.